Andũ 47,887 nĩo marwaraga mĩthemba itiganĩte ya mũrimũ wa kansa bũrũri-inĩ o mwaka, ũhoro ũrĩa ũrigithĩtie na ũkahahũra andũ aingĩ. Thirikari na honge kĩũmbe iteng'eranĩtie na gwaka thibitarĩ cia kĩrĩu irĩ na ataaramu na mĩtambo ya kũhũrana na kansa. Thirikari irageria gwĩkĩrĩra kĩo mĩhang'o-inĩ ya kũninĩra muingi gĩtangĩko gĩa kũhatĩkanĩra thibitarĩ-inĩ gakundi iria iraheana ũtungata wa kurigita kansa na kugeria gũtwarĩra muingi ũtungata hakuhĩ. Thibitarĩ mũnene wa Kenyatta na thibitarĩ wa ũrutani wa Moi wa Eldoret nĩcio thibitarĩ cia muingi iria irĩ na ũtungata ũyũ, kũrĩa andũ mahũranagĩra kuona kamwe kena kwamũkĩra ũrigitani, na rĩu thibitarĩ mũnene wa Naikuru nĩ ũtonyete ithabu-inĩ rĩrĩ igeria rĩa kũninĩra muingi gĩtangĩko na ũkoretwo ũgĩtwarithia na mbere ũtungata ũyũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na mĩeri 5. Tutumĩte thabarĩ kinyagia thibitarĩ-inĩ ũyũ ũrĩa ũtuĩkĩte mwihoko mbaara-ini ya kansa gũkũ Naikuru na kinyagia kaunti iria iriganĩtie. Egũthiĩ reception andĩkĩrwo karatathi karĩa gekũmũhotithia athiĩ ahingũre failo. Kuma hau agacokia failo, agathiĩ triage, agathimwo blood pressure, pulse na temperature na body surface area. Kuma hau agathiĩ consultation. Nĩkuo rĩu egũtũkora ithuĩ ndagĩtarĩ tũkathikĩrĩria story yake, what we call history taking. Kuma hau tũkamũthima, angĩkorwo ena mũrimũ ũĩkaine tukawandĩka, angĩkorwo mũrimũ wake ndũĩkaine tukamũtũma athimwo, either tũkũmũtũma athiĩ arutwo kanyama gatwarwo labu gathimwo gathomwo acoke oke na results. Ũguo kũringana na result nĩyo ĩgũtwĩra ena mũrimũ ũrĩkũ wa kansa. Kansa ya thakame kana leukemia nĩyo kaingĩ ĩgũmagĩra ciana gũkũ bũrũri-inĩ, na ona ũtungata wa ũrigiti wayo ti muoneki, na rĩrĩa woneka ũkoragwo ũrĩ wa thogora Mũkenya wa kawaida atangĩhotana naguo. Hena rumu igĩrĩ cia kũheana ndawa, kwĩna ya andũ agima na kwĩna ya ciana. Ciana nĩ those who are under 18 years according to the guidelines. Acio kwĩna rumu yao na andũ agima kwĩna rumu yao. Iyo ya ciana, it is customized ina bisha to make it conducive gwĩ ciana. Gĩtanda kĩu nĩ kĩa arwaru arĩa mokaga na matirĩ na hinya, nĩguo tũhote tũmahe maĩ. Acio arĩa matarĩ na hinya matirarĩa, tukamongerera hinya nĩguo tũcoke tũmatware wodi mathiĩ kũheo ndawa. Mũndũ mũgima mũrwaru akinyĩrĩrwo kwamũkĩra ũtungata wa chemotherapy kana ũhũthĩri wa ndawa cia kũhũrana na kansa, gũkũ akoraga mũtungati wa arwaru wĩtagwo Pauline Kinyua. Mweno ya chemotherapy gũkũ nĩkuo tũheanaga ndawa icio cia chemotherapy cia kũhũrana na mũrimũ wa kansa, na ndawa kwĩna mĩthemba mĩingĩ ya ndawa na tũheanaga kũringana na mũrimũ wa mũrwaru na ũrĩa ndagĩtarĩ andĩkĩte mũrwaru ũcio abataire kũheo ndawa icio. Ndawa icio nĩ tofauti kũringana na mũrimũ wa mũrwaru. Kwĩna ndawa tũheanaga thutha wa kiumia kĩmwe, kwĩna ingĩ tũheanaga thutha wa ciumia 2, kwĩna ingĩ tũheanaga thutha wa ciumia 3, kwĩna ingĩ tũheanaga thutha wa mweri 1, wiki 6, kũringana na thĩna wa mũrwaru na ndawa iria abataire kũheo. Akaingĩra tũgathima kiro, tondũ kaingĩ ndawa cia kansa tũheanaga kũringana na kiro cia mũrwaru, itikoragwo constant. Warĩkĩrio hau nĩ ũkũingĩra haha thĩinĩ. Ũtanaingĩra nĩ tũkoragwo tũthimĩte thakame before, tondũ no mũhaka tuone thakame yaku ĩ sawa, higo nĩ iraruta wĩra wega, ini nĩ iraruta wĩra wega, tondũ ndawa ici kaingĩ irutagwo na kĩrĩa organs icio. Tuona kĩrĩa thakame ĩ sawa nĩ ũkũingĩra. Waingĩra nĩ tũkoragwo na njĩra tofauti iria tũheanaga nacio ndawa. Mũrwaru okorwo ndarĩ nyamũ ĩtagwo chemopot, no mũhaka tũmwĩkĩre cindano mũkiha-inĩ, twamwĩkĩra nĩgetha tũkambĩrĩria maĩ macio makoragwo system yambĩrĩrie kũruta wĩra, tondũ ndawa ici nĩ ikoragwo na hinya mũno na no mũhaka irutwo mwĩrĩ-inĩ. Koguo twaheana kĩrĩa maĩ macio ma mbere nĩguo tũkũheana ndawa, twarĩkia ndawa tũheane maĩ ma mũico. Arafu twarĩkia hau tũkaria na mũrwaru ũrĩa abataire gwĩka mũciĩ, tukamũrekeria kumũnengera maratathi ma gũthimwo thakame ya next time atanoka ndawa,
arafu tuka release murwaru agathie. Umwe wa andu aria maramukira utungata uyu guku ni Patricia Wangari uria wamenyekire ari na kansa ya nyondo mweri-ini wa gatandatu mwaka uyu, na turamukora okite kuheo dawa rita ria 7 hari maita 8 maria andikirwo. Da notice ka undu nyondo-ini yakwa niguo ndaugire no korwo hihi no akorwo kena undu muru ngithie thibitari guku PGH Naikuru, na ngithie ngikwo ultrasound, CT scan, FNAs, na mwisho kabitha ngikwo core biopsy Naivasha, na niguo nderirwo ndina murimu wa cancer. Ndiawoire no ritu ria ndeciragia ati no unjurage, but ndawoire tondu ndagitari anjirire the first process to healing ni ku accept, na ni ndawoire na ngikianjia treatment almost immediately, na ni hathiete wega tondu ni ngoretwo ngithie sessions icio uguria kwagirire, na ndionete uritu tiga riu cia mbere ciari no uritu ni undu mundu ni atahikaga, ukaigua ugitahika, ukaigua ringi thaingi ni ukuharu uguo, na iundu ingi itari njega the first 4 sessions. Kwina dawa iria mameragia mathie mucie cia kugiria gutahika, kugiria kurungurirwo, tondu icio nicio ikoragwo major side effects ya dawa ici cia chemo. No kwanjiria ya gatano guthii uguo nginya ya 7 ndikoretwo ina uritu muingi tondu ona ndirahota guthii nginya wira. Dawa ici cia kuhurana na kansa itingirekererio cionane na utheri, kuona cia ya kwaga kiguni kuri murwaru kana ona hihi imuthukire. Ugi wamukirite urigiti guku na kahona ni Ibrahim Ndungu uria atuire ari mwana wa kurura mikira-ini ya barabara guku Naikuru, na ari na miaka 22 ni agiire na murimu wa kansa ya muthiori. Ilikuwa na uvimbe na kinyamu kio gikirutwo kiari haha ni gikirutwo through operation. That was last year November uguo. Nyameo igitwarwo Aga Khan, research gicioka ngiro ndina cancer ya yetagwo ribosarcoma, ni prostate cancer. First kaundu kau kari karito muno tondu riu ndirari gwatiriri 23 na ndina prostate cancer darutako ndi munini muno, ndire na wira ndi no nyimbo tu nyandikaga na kuina na kwenderia andu ndiari na gwakwa mami ni ucio ni tutiri hamwe ndi wiki namenya no ngai ni ngai, namenya ngai auga ni arakurathima no mwaka kurathime. Riu ngioka PGH gikorana na daktari etagwo Dr. Wanda, agikorwo murata wa hakuhi muno, agiteithia muno, akireha kimo yako ya mbere, kiga kimo 6 sessions ngirikia, twathire nake Nairobi ngika 21 sessions ya radiotherapy na ngirikia. Eria ya Ndungu na Wangari maracokia ngatho kuri uhoti ngurani uria makoretwo naguo wa kumahotithia kwamukira utungata wa urigitani uyu wa kansa guku Naikuru, na uria thibitari uyu uhuthitie murigo ucio na ona kumakuhiriria. My family were shocked. Ni mamakire muno tondu matieciragia no ngoro ndina undu ta ucio, tondu ona ndiakirwarite nie ndetwarire thibitari kurorwo. Kwina machine iratumirwo ni very expensive tondu nie per day ndarihaga 6,000. Nyorona na ni Monday to Friday na ni 21 days na ni 1 month. Why kabeje hiyo ni beja shikana ni almost 50,000. Nyorona NHF gakuhe 3 kwa top up 2,500. Hiyo beja ni nyingi muno tondu wathi Nairobi ndio gwa guikara. Murimu uyu treatment yake ni igoro, na ona andu aingi ni mararemererwo tondu ona waigua ni turarihirwo tondu tani ndirarihirwo ni NHIF na ngacoka nga top up something on top. Riu top ups icio nicio itumaga andu aingi makwame maremwo ni kuriha tondu wa okorwo ringi urarwo top up kindu ta 5,000 ri na ni after 3 weeks aikorwo nduri stable kana nduri na andu mangihota gukunyitirira ri no uremwo na waremwo umenye riu wasitisha treatment iyo ni ukorwo ndukuhota kuhona. Thutha wa mathaa maigana una makwamukira dawa ici rita riri ria keri ya 7, Wangari akarekererio ni Pauline na kwandikirwo riria agacoka rita ria 8 kuona urigiti wake urabatara o dawa ici, na akiumagara arakora etereirwo ni arata na andu a family yake aria maramwamukira na gikeno.
no ona thibitari uyu ukihe arwaru a kansa itiganite mwihoko kuri ona itu ria kieha ricuhite kuri arwaru aingi aria mekinyitie guku. Unfortunately, arwaru aingi mokaga haha mokaga mena stage 4. Stage 4 ni kuga murimu ni uthiite mwiri wothe basically. Na riu ni kuga murimu niguo ukinyite stage 4, the only thing tugeka ni ku contain. Tutingihota ku nina fiu. No mundu agiuka stage 1 kana stage 2 ni possible ku nina fiu. The narrative we want to change. Nikio tukoragwo na screening o Friday ya mwisho wa mweri ahaitu. Ũũ nĩ ũkĩringithania na namba ya arwaru arĩa mekinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Naikuru thĩinĩ wa mwaka na mĩeri 5. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tuonete arwaru makĩria ma 2,000 arĩa manyitĩkanĩte mena mũrimũ wa kanja. Makĩria ma 600 nĩ manjĩrĩirio ũrigitani, nĩ maraheo ndawa cia mũrimũ ũcio wa mĩrimũ ya kanja, na nĩ makoretwo magĩcoka. Tũngĩrora namba ya andũ arĩa mokĩte kiriniki rĩmwe merĩ, twĩna makĩria ma visits kana andũ mokĩte makĩinũkaga makĩria ma 30,000. Gũthondeka mũrimũ wa kanja ti raithi, nĩ ũndũ ũbataranagia mbeca nyingĩ mũno. Kũrĩ mũrimũ ũmwe ũngĩbatarania makĩria ma 500,000, mangĩona milioni, na ti atĩ nĩ thibitarĩ ĩna ũtũmĩri wa mbeca. Nĩ kũgũra ndawa, nĩ kũgũra indo iria ingĩ ciagĩrĩirwo gũthiĩ na mũrimũ, gwetha mũrimũ wenyewe, gũthiĩ gwetha kũrĩa ũhunjĩire. Ũguo nĩ mũrimũ wĩ goro, no nĩ tũgeretie tondũ gukorwo ati turaruta wĩra twĩ rũhonge rwa thirikari, tutirĩ na faida turenda. Ũndũ wa mbere na wa maana nĩ ku make sure andũ arĩa maroka gũkũ nĩ mathondekwo, tugeragia tu ukorwo ni twahota gwĩ support nigetha thibitari ndĩgakĩgwe. Na ningĩ nĩ tũkoretwo na support ĩrĩa mbeca tũheagwo nĩ county government ya Naikuru, nayo nĩ tũhotithagia gũ subsidize. No kĩndũ gĩa bata kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũthĩria aikari a Naikuru na kaunti iria iriganĩtie mũrigo wa gũthiĩ Nairobi kana Eldoret gwetha ũtungata ũyũ na makawamũkĩra o haha hakuhĩ. Rĩmwe mwaka wa 2014 nĩ twekire kĩndũ gĩtagwo screening, na thutha wa kuona namba ya arwaru arĩa monekire mena cancer, gavana wa kaunti ĩno nĩ oririe nĩ raia akiurio kuma twanyite kana twĩna cancer tũgwĩka atĩa. Nĩ akĩheanire promise na akiuga nĩ kugeria, na nĩkĩo twakinyire gũthondeka department ĩno kana rũhonge rũrũ nigetha tukinyanĩrie handũ aitũ mathiĩ kũndũ kũu kũraihu gwetha ũrigitani, magathondekerwo gũkũ hakuhĩ na kwao makĩinũkaga. Wanjĩrĩirie nĩ tondũ nĩ tuonire arwaru aitũ aingĩ nĩ marathĩnĩka tondũ thutha wa kuonekana gũkũ na kũmenyekana mena mũrimũ wa kanja, tũtirĩ na ũhoti wa kũmathondekera area ĩno. Twamatũmaga kũraihu, twamatũmaga Eldoret, tukamatũma Nairobi nigetha mathiĩ makaheo ũrigitani. No thutha wa gwĩka ũguo kwa ihinda iraihu nĩ tuonire atĩ arwaru aingĩ nĩ marakua ngoro, ona wa matũma makauga ndingĩkinya kũu na ũhoro ũcio nĩ wanema, makainũka mĩciĩ. Rĩmwe ndwari ya kansa ibataraga gũcinwo na mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo ĩthire mwĩrĩ-inĩ. Ũtungata ũrĩa noguo ũtigarĩte gũkũ Naikuru, no thibitarĩ ũyũ nĩ hĩndĩ ũratwarithia na mbere mwako wa rũhonge rũrũ rũrĩa rwĩtagwo radiotherapy, rũgĩtanywo kũhũthĩra makĩria ma ciringi nuthu bilioni. Mwako wa nyũmba ya radiotherapy nĩ wanjirie mweri wa 5 mwaka ũyũ, na twĩna mũbango wa gũkorwo tũrĩkĩtie waki mweri wa 5 mwaka ũroka. Twarĩkia gwaka nyũmba nĩ twĩrĩtwo macini nĩ cianjĩtie, process ya kũgũra macini nĩ yanjĩtie. Ũguo tũrabanga mwaka ũyũ ũngĩ wa 2020 ũgĩthira nĩ tũgũkorwo tũkĩheana services icio mwena ũyũ wa thibitarĩ-inĩ ya Naikuru. Mwako wa nyũmba ĩno nĩguo iturubarĩ rĩa mũthia rĩrĩa rĩtigarĩte nĩguo thirikari ya kaunti ya Naikuru na thibitarĩ ũyũ wa level 5 wa Naikuru ũkinyanĩrie ũtungata mũgima wa ũrigiti wa mũrimũ wa kansa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naikuru, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.